yo, that's a boy. Wimwega muthikiria na mwirori wa Miaki na Mĩmbi TV ngwiraga hano muciĩ wigue wi muciĩ ngetomũrũ wa Kimani. Ngemi Festival ni event ĩrĩa ĩragĩtigire weekend ĩyo andũ magĩkenete mũno, angĩ makĩrakarĩte tondũ matinakĩmenya kana matinamenyithio kana ĩrahanĩka rĩ na nĩ ha. No maoni marakĩrĩ maingĩ mũno tondũ event ĩyo nĩ ĩragĩcikire nĩ ĩrathi wega mũno, kũrĩa andũ marakenire mũno tondũ Samido nĩ arakĩingĩrĩire event ĩyo na agagĩtiga andũ makĩkenete mũno. Ngwendaga gũtigĩrĩra maoni me haha ma andũ. Hena mũhiki agwĩtwo Wamwe akauga atĩrĩrĩ, you gave Ngemi stage honor with a great performance, big up to you and your band. Kwanza hako kajama ka piano tigatu Violet ndanatigwo na thutha araugire ukakimbia Murang'a mbio tondũ arakĩrĩ na event ĩngĩ bado o mwena wa Murang'a. Harry Kit akauga atĩrĩrĩ, hiyo surprise nayo iliweza nisikia hiyo sauti nikalia nikaambiwa fuata huyo Samido basi we karibu niachwe na kamvua imeanza. Na akĩigua maoni andũ nĩ magĩkenete mũno nĩ event ĩyo, andũ makoria event ta icio cigĩũkage kaingĩ kila hĩndĩ OJ o hĩndĩ o weekend.